Murori wa Farondi wa Thayo TV umuthi ni muthenya wa kana tuthi gwika handing over ya nyumberi ya tukoretwo tugiaka kuria mwena wa Mukuru-ini na kuria go Gacobe. Muthi ni gutureka handing over ya nyumba in conjunction na Reverend Twacokia ngatho nyingi muno ni we wirutire we ukoretwo na ithuĩ thabari-ini ya gwaka nyumba ino gukorwo na ciana ithathatu ciina wathe. It's not a joke. Koguo ni njui ni gikeno kinene muno hari family ino, especially the fact that ona o matingĩcirĩirie ati ni gugakia muthenya umwe mathamire kundu mangite kwao, kundu mangikoma na mone toro, kundu mangikoma na matigue heho, kundu mangikoma na matiraurĩrwo, muciĩ wina kana muciĩ ura restore dignity yao. And therefore we are so happy and we really appreciate your support ni undu wa gukorwo tutwarite gathabari-ini gaka tugacokeria Ngai ngatho because this far no tugire ni Ngai. So nikuo turorete tugucemanie kuo. Ulipofika mji wa Bethania uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Ndio nginya tutikirie nginya hehe tukoya ati gwakwo guku niguo utheri wa Ngai wingira kundu guku na matikang'ang'ana ringi. Nyongani ni tumehiko ya Mwathani na tutapata na wega waku wĩrigwo waku nĩ ũrĩa Ngai witũ Ngai nĩ Ngai mwonu na Ngai wa mutheru. Amen.